Mungu ameniunganisha mimi na wewe. Wewe ni wangu na mimi kweli ni wako ndoa. I love you mpenzi wangu. I miss you mpenzi wangu. Ate Mungu ameniunganisha mimi na wewe. Wewe ni wangu na weli mimi ni wako ndoa. I love Lekeru wabero kinye hau. Ngonyitioge ni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kemiti wa Gitau. Umuthe ndi thiini wa kaunti ya Naikuru. Guku turugamite gwitagwo Naivasha. Haha ni Mirera, handu hetagwo View Sasa. Mundu kunyonera Esther Mukema amwire twe View Sasa. Guku tukite nigetha tuingire mugunda gwitwo Ngarama Farm. Guku reke ngwire urimi wothe uria wiguaga wi guku nikuo gwenda tungitwaraniria hamwe na Mrs Ngarama uria ugikorwo agitutariria hihi riciria ria kiria kuga atiriri nie ngurima indo mixed oguo ngurani indo variety ngurani nigetha hote gukorwo ngiuga atiriri nie ndi thiini wa urimi uria wagirwo gukorwo githie na mbere na undu ungi wa bata ni egitirite na njira iriku na kuga CIC insurance niwe gukorwo ekigitira mahiu make igitire mboga ciake matharu make ona mugunda wake ri yona ugima mwega wake wa mwire agakorwo akiuga atiriri ni ndihokete Ngai no ngakorwo ndigitirite na na CIC insurance ati ndakinya thibitari ndigurwo hera kana ndathie ni ngwirwo mugunda waku ng'ombe nga ni ikire ndingirwara tondu ni ndiramenya ni hotete gwika atia kwigita tiguoya na tondu tutietinda haha cai na karara reke tuingire guku tumenye hihi thabari yake ikoretwe hana atia hakiro ndungi tuga twaranirie hamwe tugi atia ati twaririe ati Mungu ameniunganisha mimi na wewe wewe ni wangu na mimi ni wako ndoa I love you mpenzi wapi jenzi netobongire ukatukalime jambo habari yake mzuri sana oro waku ni mwega na ithio turi okuo wega riu ngwenda ugeithie mwiroreri haria no tunyiti ogeni thiini wa muci uyu ini ni muci wotu no tana ona ota inoro thank you so much Anastasia Wanjiku wa Ngarama niguo na ni ngenete muno muthenya wa umuthi tondu wa team inoro guka guko thank you nigetha tutwarithie na mbere uhoro wa kilimo na guku riu tugwitaga Mirera guku gwitagwo Mirera yes thiini wa Naivasha sub county yes Nakuru county no itura riri ritagwo ria View Sasa ndanoigua hihi kana no mutwire niki gwitagwo View Sasa kana yoka ni irio hamwe na View Sasa riria View Sasa yahingurirwo ri ni Mr Masharia Hedio niguo twambiririe ga center this is very good wakiona riu ona ithuĩ tukuragia kamwe gagekurira riu twi guku riu turenda tugwite muthenya wa umuthi ndamera turathoma indo nyingi muthi turathoma ta nyeni ta irio tuothe twi guku tutukanitio hihi ndeke tugwitiriri niki na ki Ngarama Farm irimaga Ngarama Farm irimaga kindu gitagwo mboga cia mithemba yothe niguo guku twina white cabbage yes twina red cabbage yes twina broccoli twina cauliflower uroiga atia ciothe cie guku twina miciri ni ukomiona haria kianda wow na twina sukuma yes na twina spinach very good division mwana wa vegetable haya cia greenhouse yes ni turina nyanya na ni turina kamera turarimira some farm getagwo pak choy ni tugukona tondu rio gukuri nijo ni tuguko tugikona na makiria yo guo na ngithiururuka ngari ndona nginya kwina foda ni takuga kwina ng'ombe kana ni atia ndona kwina foda tondu ino ndiona ngirona ino ni citagwo ta mirio haria ni ndiona haria hena ile ni lusani ni kuga he handu iratwarwo hau haratwarwo da ya ng'ombe wow koguo kwina nginya ng'ombe this is wonderful guko ni tuguthoma maundu maingi no riu ri mugunda ni getho tuike Ngarama Farm ndunambia uguo ni kiroto uthiete urorete nigetha uge ni ngota kuiga no tuike a model farm ati ona arimi ni meguka na mahote guthoma twire hihi thabari yaku yambiriria atia nigetha utuike mugunda to twahota kuona ati ni hotete nginya ku utilize every space na indo ngurani niguo yes riu thabari no yambiririe 2013 hĩndĩ ni ndoigire ni ndanoga kuruta wira wa kwandikwo na ngithie 5 years before my retirement age yes ngiuka ni twagurite mugunda uyu mbere yo na tukanja mai no hindi yo ri niguo ndekirire mai niguo twekirire system ya mai ni tondu niguo twekitotire gwikira thitima na ngiambiriria kurima hindi yo okay muthuru wakwa ndaritaite koguo I really did a good work ya go set
mũgũnda ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Okay. Noguo nĩguo twambĩrĩirie. Twarĩ na greenhouse ĩmwe tu. Yes. Rĩu twĩna greenhouse I think 13. Wow. Yes. Wow, that is so good. Muthenya wa muthi ngacokia ngatho tondu ni tunyitanĩire hamwe na andu megwĩtwo CIC mwamenyana atia na CIC insurance. CIC insurance. Yes. Niĩ nĩ ngũthiĩ kũu. Ndĩigĩre kabesa kanini mũno tondu ndaikaraga kũrĩa Kĩnũngi. Rĩrĩa ndacokanĩire kanyamũ kanini twĩna mũthuri wakwa tũkĩrana nĩ tũkũhonokia kanyamũ kũu. Na nĩkuo twatwarire. Twatwara kũu tũkĩona kũu nĩ kũndũ kwa magegania tondu returns ciao nĩ very nice. Wow. Yes. Wonderful. Na hihi tatwire gitumi gĩa gwĩciria woe insurance ri hihi nĩkĩ? Ũhoro wa insurance nĩ tondu ona twĩhokete Ngai tondu niwe mũnene na niwe hinya witũ. Nĩ wega kwĩmenyerera tondu thikũ ici wathiĩ thibitarĩ ũgũkora bill nĩ ĩraneneha mũno. No wĩna insurance ndũngĩkorwo ũkĩmaka. Nĩguo. Tondu nĩ megũkĩrĩha bill ĩyo. Gĩtumi kĩa wĩkĩre drip line gũkũ guothe nĩkĩ? Gĩtumi gĩa gwĩkĩra drip lines nĩgetha mũmera waku all the time ũkagĩaga na maĩ. Yes. Na mũno tuhingũragĩra hwaĩ-inĩ nĩgetha mũmera ũcio mũthenya mahinda ma ũtukũ ũgathiĩ na mbere na kũnyua maĩ gwĩkĩra rũcinĩ nĩ ũrirũkire. Na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ kũrũa na mĩrimũ tũrũgi tũtambi wĩkaga atĩa? Number one thing I do nĩ make sure gũtirĩ na ria mĩmera-inĩ itũ. Nĩguo ũguo ũgakorwo nĩ kũraikara gwĩ gũtheru. Na tondũ ndikwenda kũhũra ndawa iria strong cia gũthũkia health ya itũ. That is very true. Because ona niĩ mwenyewe niĩ ndĩaga indo iria tũrĩmaga gũkũ na ndingĩenda handũ hekuka ndawa ĩgũthũkia mũndũ. Nĩguo. Because I'm one of them na ndingĩenda ona mũndũ ũngĩ ũngonie kana mũndũ wa bũrũri witũ atuĩke nĩ ekũrwara. Rĩu nĩ iciria rĩega mũno. Harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩtagwo kũgayania mũgũnda waku into different blocks. Ndĩrona harĩa nĩ nyanya, haha nĩ tũmatharũ, haha nĩ thibinaci, haha nĩ mboga, ici nĩ matharũ. Yani ũgayanĩtio gũkĩra nĩ gĩtũngũrũ nakĩo ndĩrona kĩrarutirwo wĩra harĩa. Tũtarĩrie ũgĩ wa gũtagayania rĩ. Ũraingĩra atĩa tondu ndĩrona tarĩ tũmathabu wĩkĩte. Nginya hena mbembe harĩa. Yes. Ũhoro wa kũgayania blocks, mũgũnda ũyũ na blocks. Yes. Nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria thĩinĩ wa management. Okay. Tondu rĩu rĩ ona itarĩ hakuhĩ. Nĩ ngwĩra Joshua tathiĩ D1 gũthiĩ ũrore indo icio ũrĩa ihana. Yes. Na agathiĩ na akahe report njega. Ona ingĩkorwo ndĩka rũgendo bado no tũkwaranĩria na ngamenyaga kũrĩa kũhana. Nĩgetha ona ngarora na TV ũguo ũkamenya nĩ atĩa mũrathiĩ hahana atĩa. Koguo nĩkĩo ndaragayanirie nĩgetha hotage kũ manage my farm efficiently and effectively. Mũbangaga wĩra atĩa so that you know the wiki ĩno rĩ tondu andũ aingĩ nĩ ũkoraga mũndũ ndarĩ na plan ya ona ũkare nĩ agũgũbangira at the end of the day nĩ amenya we nĩ ũkaga na ũgabanga wĩra mũbangaga wĩra wanyu atĩa kuma kĩroko. Ũrĩa njĩkaga rĩ ithuĩ tũbangaga wĩra witũ hwaĩ-inĩ a previous day. Okay. Tukabanga na tukandĩka okorwo nĩ block B1. Yes. Okorwo nĩ ĩrenda ndawa ĩndĩo nĩguo ĩkũhũrwo na menye nĩ ũrahũra na ĩkũhũrwo kĩ. Yes. Okorwo nĩ ta gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩra top dressing turabangirio hwaĩ gĩkũhoroka kũhũrwo top dress rũcinĩ na nĩkĩ gĩkwĩkĩrwo nĩ fertilizer ĩrĩkũ ĩgĩkĩrwo. Bata mũnene mũno wa gũkoragwo we wita mũrĩmi rĩrĩa rĩothe ũrakorwo wĩ thĩinĩ wa ũrĩmi waku gũkorwo gĩka kĩndũ gĩtagwo record keeping na gũbanga mũthenya waku a previous day nĩgetha wakorwo ũkĩmenya rũciũ gwakĩa nĩkĩ ndĩreka ti wokĩra nĩrĩo mũranjia kũrania ũmũthĩ twĩke atĩa ngwĩciria hau nĩ wathomithia kaũndũ kangĩ kerũ atĩ icembe rĩku ĩno nĩo mũrorania icembe rĩku na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩingĩra mũgũnda kau nĩ kaũndũ ngwĩciria onawe wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩbanga na to thĩinĩ wa ũrĩmi actually nginya mawĩra marĩa tũrutaga nĩ wega ũgakorwo ũbangĩte maũndũ maku kabere nĩgetha gũgĩkĩa rĩ nĩ gũkorwo ũrutĩte wĩra ũcio kau nĩko twĩtaga to do list ĩgekwo hwaĩ before ukirite rucio kiroko reke twambe tuikirie no tugicokereria ni tuguko tukiaria hamwe nginya na manager wa mugunda uyu nigetha ni tugucokera kia gitwire uria wira magikoragwo magibangania ona ninge tukiigue wira uria makoragwo makiruta guku thiini wa Ngarama farm ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu. Very nice. Tuyahana bwana Joshua mwenyewe. Yes. Yes, jira wabogoithie mwiroreri ni getho nake akione wira uria urutite wira ni mutheru. Yini? Okay. Mwiroreri ndakugeithia. Guku ni Ngarama farm. Ara twikaga urimi wa mixed farming. Mixed farming. Yes. Na wira wanyu ni wira mutheru. Hihi ona mundu ndia mundu waingira ni arona atiriri miciri
yagirite kwagira tatwira hihi gwakinya ni uhoro wigi uthondeki wa miciri preparation ya land tariu ndona haria muthondekete bed cianyu very well ona kwara drip lines mukaciara muthondekaga atia tiri wanyu nigetha mwanjirie kwa ni mukuhanda. Okay, riria turenda preparation ya kuhanda miciri twamba kurima so that okorwo kwina some pest iria ikoragwo ciri thi tukaci expose ari riua twarima igakara for a week tugacoka tuka ku level tugacoka tugekira mborera twarikia gwikira mborera tugacoka tugeka the drip lines tugabanga muthenya riu wa kuhanda. Yes, Joshua ni twarikia guthondeka mugunda witu ndirifu ni twathondeka na ni twaciara ni tuge riu ni tuoka kuhanda miciri tukuhanda miciri tuna njira iriku. Riria turahanda miciri riria twagathika drips ni ikoragwo na riera riria twacigathika thiini riu igakorwo kamwira tuhande twikaga kindu gitagwo flashing tukamba ku expel mai maria marari kuo na giko kiria kirari kuo tugacoka tukahingurira drip mai tukona ciothe ni iraruta wira riu ciothe tondu no uhande miciri yumire igakorwo some drips emitters yao ni hinganu riu igakorwo ni wahanda no ndurona mumera ucio ko ni wauma riu riria uhana uguo ndungimenya thina niki riu niko twamba kurikania maundu ma mai before you plant. Tukithiururukanga ndeu taru ngirora miciri ino ri ni ukuona ni miciri ikite wega muno gwakinya ni uhoro wigi wa mihandire mukuhanda ate hihi hari prescription iria mukao muhetwo ni uri uguka kugura kana hihi hari uri yagirwo ukorwo ikirorwo to ni njui muciri twita ni muthungu ona muno iriago no athungu tukwenda kumenya hihi muhandaga na njira iriku na mutigagira ni muhanda atia uria kwagirire. Okay, riria turahanda nitukorwo restrictions ya tuko tuhetwo ni aria turahandira na our buyers makoragwo muciri ubati tuhanda 7.5